Tiateti gwekanira ngirimi Kanjũnũ no yũrĩtie mũingĩ onaguo gukorwo na kĩbarũa na kumenya marĩ na kĩbarũa kĩa mwanya gĩa gũthingatithia thayũ. Oria thikũ cia gĩthurano irathii na mbere ikuhĩrĩirie, honge cia thirikari na ngwatanĩro itiganĩte irathii na mbere kũria thirikari igatigĩrĩra nĩ kwagĩa na ithurano irĩ na ũigĩrĩrĩki na thayũ, na oho gũcenjania kwa matamu ma wathani na njĩra ya thayũ. Ngwatanĩro ya makanitha NCCK ĩgĩikia ihoya o ta rĩrĩ. Nĩ wega gĩthurano gĩkorwo kĩgwete na gĩkorwo kĩharĩrĩirio na njĩra ĩrĩa ĩgwete, na nĩgetha andũ makahota gwĩtĩkia maumĩrĩra kana result cia election hiyo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ĩno kũgerera mwandĩki mũkaru wa NCCK Chris Kinyanjui yũrĩtie ateti gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya gũthingata thayũ na mũingĩ hĩndĩ ĩno kampeini icacĩte. Na mũndũ agĩ campaign tũrahoya nake matigathiĩ kũmaugĩrĩria kana kũruta mbara. Nĩ tũrahoya andũ othe makorwo na uhuru wa gũthura mũndũ ũrĩa mangĩenda. Wa kerĩ nĩ tũkwenda atĩ rĩrĩa gĩthurano gĩgatangathwo kĩa MCA kana kĩa MP kana kĩa president, andũ othe a Kenya magĩe na kahinda ga gwĩtĩkia atĩ icio nĩcio results. Kanitha yũrĩtie arĩa othe matakaiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano gũkarũmĩrĩra njĩra ya igoti gwetha kĩhoto, na nĩguo igoti rĩmatuithanie ndũgamano-inĩ cia gĩthurano ithenya-inĩ rĩa kũrũrũngana na kũrehe gĩthagathago. Ndanaiganĩra na results cia gĩthurano athiĩ igoti-inĩ, no tutikwenda andũ mathiĩ street-inĩ kũdemonstrate kana mass action, tondũ nĩ tũĩ icio nĩcio cianangaga maũndũ maitũ na igatũma kũgĩe ngahĩha. Kanitha yugĩte no igũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ kũratabanio ithurano. Tondũ kanitha ndĩgũ support kĩama na kanitha ndĩgũ support candidate. Kanitha ĩgũ support thayũ na kanitha ĩgũ support andũ othe a Kenya. Atĩ gũtirĩ rĩngĩ gũkagĩa mbara cia thutha wa ithurano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo gũteithĩrĩria thirikari gwĩka mogarũrũku ũrĩmi-inĩ na ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kahũa na igwa nĩ ĩrĩkĩrĩirie riboti ya mendekithia mayo. Arĩmi a kaunti ya Embu nĩ makeneire riboti ĩno makiuga mendekithia macio mabatiĩ kũrutithio wĩra o na ihenya nĩguo mahote kuona umithio ũrĩmi-inĩ wao. Peter Mugai nĩ aratarĩria. Mendekithia ma mawatho merũ rũvongere rwa kahũa marĩ na matanya ma kũreta mogarũrũku na umithio thĩinĩ wa ũrĩmi na thũgũrĩ ya kahũa bũrũri-inĩ. Na nĩguo gũkinyanĩria mendekithia maya, Minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩ aombire kamĩtĩ ya mwanya mwaka mũthuru nĩguo gũthikĩrĩria na kuongania mawoni ma arĩmi. Kũringana na John Kathangu ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno, arĩmi marĩkoragwo makĩingĩrwo thũgũrĩ ya kahũa nĩguo kũrigĩrĩria tũrĩa neme kwĩnukia mbeca cia arĩmi. Nĩ kũratuĩka factory ithondekwe irengerwe kĩndũ tũreta machine cia kuthima kahũa iria ina kompyuta niguo mũrĩmi athimirwa kilo ciake ikoneka thimũrĩ yake. Famwe na ũguo twathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa wendiarĩ wa kahũa nĩ tũrauga kahũa kauma factory no nginyagia mundu wĩtagwa mila ere mũrĩmi kahũa kau arakagũra na mbia cigana niguo kathiĩ mũrĩmi agakoragwo akĩmenya aretarĩra mbia atĩa. Augĩte kahũa karĩkia kũgũrwa mbeca iretumagwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ arĩmi, ũndũ ũrĩa ũratanywa kũgitĩra arĩmi kumana na mĩrigo ĩrĩa makuithagwo ya ngombo na mathirĩ ma thathaitĩ marĩa arĩmi matakoragwo makĩmenya igũrũ rĩamo. DSS nĩ tũrauga nĩ kwambĩrĩria kũrutithia wĩra nĩguo mũrĩmi avira kahũa factory andũ metagwa commodities fund na ĩno tũreta new KPCU ĩgakorwo ĩrenganĩrĩte mbia iria mũrĩmi akũrengerwa kĩwango kĩa nuthu ũrĩa kahũa gakorwo kagũrĩtwe mwaka ũcio ũrathirĩte nĩguo tũkorwo twĩna projection mũrĩmi akarĩvwa etererete bonus ndio ingĩ. Agakorwo society nĩ ikinyie vandu va gũkomba mbia ĩvatie gũkomba kwĩ andũ metagwa commodities fund kana new KPCU na agakorwo no makombe kwĩ andũ metagwa brokers kana marketers mangĩ ingĩkorwo at their own risk. Koguo mbarĩ yo tũkona twĩ tarĩmi no tũkorwo twĩ safe
nundu ma society metu mengi ma Embu ni makoretwe magikirwa mathire mengi muno na tugatura turuite mbara cia gukora kwa society tuketha kawa gakimeragua ni mathire. Arimi marikoragwo makienderwa indo cia urimi na thogora munyithie niguo kumavotithia gutumberia kawa kao na gutigwa na mbeca mivuko. Ni turona kwina uteithio kumana na thirikari nundu no magato providera maundu ma fertilizer ya mbia nini nio magatuma nginya tuvote kuoneka njira ira tungivota kugia na mbeca nundu twauka kwimburuka na andu aria engi ni tugukorwa tukigwa. Arimi engi makoretwo magiteta ni utongoria muru wa thothaite na ithai cia kawa na kuria amwe arungamiriri acio makoragwo makivuthira wara niguo gwikara utongoria ari gwa kavinda karasa. No arimo ria mendekithia ma ripoti ino ni atongoria kumaga wa ofisi thutha wa miaka 6 na ithurano ciekagwa thutha wa miaka 3. Ni turaugire no akinya marumirire kiria twitaga chapter 6 makore makithetwa niguo akoragwo ikindu makoretwe maina kyo kithuku mategetikirua gwitia ite icio cia utongoria na gucoke gwikwe forensic audits kwi atongoria aria makoretwo maiguo tondu ni tuonete utonga wao wathie iguru na kiwango nginya gia tumakia na magitwira kawa gatena mbia. Iyo ni report ira tutethia muno ni undu ni tugukorwa tukivota gukombea leadership iria ikuo toguo tundio munthi turavota gukombea kwa ina president Moi kwa ina president Kibaki na kwina Uhuru na wingi ni aukite. Angekorwo magaruku meni megukora makirutithwa wira uria kubatie gutiri undu tanganja murimi wa mumero uyu wa kawa bururire ni gukorwa akigunika urimiri wake na njira ya kuongerera mbia muvukori. Inoro TV kuma kaunti ya Embu betagwa Peter Mungai. Riboti ingi ni ati mathomo thukuru-ini wa secondary wa Kariahu gicigo-ini kia ubunge gia Kinango kaunti-ini ya Nyandarua ni magacirite thutha wa thukuru ucio kuhurwo njeki ya irathi na ni thutha wa gwakirwo irathi 5 njeru na kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF. Hindi ya kuhingura irathi icio mubunge Kenya Thuku ni atitirithitie kuri aciari na areri bata wa gwikirira githomo kia arutu gia ciana ciao. Oho Thuku akihingura irathi ici no ahingurite igigiri cia thukuru wa secondary wa Mutamayo na karekereria ciringi 400,000 cia kweruhia thukuru wa Mutamayo na ingi ciringi milioni 1.6 cia guthondeka thukuru wa muthingi wa Kariahu. Ni ukora ati tutirena mashukuru maingi ma secondary riu ciana citu ciretagwo mashukuru ma kuraihu na ringi muciari ndari no hoti no tungihota ku build capacity ya guku ni kuga ati mwana ndari fataraga guthie guthomera kuraihu ni mari turiko na shukuru na ciana gikiro kia national thini wa matura maya maitu ma Kinango na ni njui undu ucio no gukinyanira no uria rometa giakirwo na muthenya umwe aciari makena muno na nani nigenete tondu kuona undu wa muthemba toyo gwikika tutionete maundu ta maya riu magikika ihinda rina gwakorwo ati kwina mubango ona wa kwagiriria makiria tugagikena tugacokeria Ngai ngatho. Ni hakwa ingenda gucokia maitho makwa na thutha njuge thina uria urari thiini wa Kariahu ino gutiari cukuru ona hihi iri irari kwo ni cukuru ya mbao cukuru kimene na tukaigua tuhinyiririkite muno ta aciari na ni turakena tondu kuma mwecimu aingira ni irathi 5 riu ciakikite haria twambiriirie cukuru wa Kariahu by 2013 tore kakundi kanini kando ta 6 tuhetwo kioneki kiu ni mwathani riria okire akiona haria twaikaraga ni anyitirwo ni kiha kingi muno na akimaka muno na undu ucio no amugucirie na andu-ini ha miaka ta 3 ni tuonete uria mweshimiwa witu atwikire nima aciana citu cina gikeno cina ngoro-ini ciacio ni cirakena muno nundu wa cukuru ino ya Kariahu secondary gwako itura-ini riao ona matiranoga mauma micii tene magoka cukuru tene na bado makainuka tene matari maracererwo. Riboti ingi ni ati ahuri biacara ruhonge-ini rwa Jua Kali ni makenereire ikinya ria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio 1 Kenya Raila Odinga ria kuga ati angikayukia utongoria wa bururi ni akahe marua kuri andu aria othe mathomeire kothi cia moko niguo mambiririe gukurikana hindi ria mararuta wira wao na makaria faida iratwarana na kio kiao. Tariki 10 mweri uyu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga
nĩeranĩire gũkanahingia watho wa kũhe andũ arĩa mathomeire mawĩra ma kothi cia moko marũa ma kũmahotithia kũruta biacara ciao makĩyandĩka kana mandĩkanĩte kũngĩkanakinyanĩria nũũ ũgathurwo ta president gĩthurano-inĩ twerekeire. Ikinya rĩrĩ rĩa Odinga nĩrĩtũgĩirio nĩ rũhonge rwa ũturi wa indo kuma taũni-inĩ ya Thika na kaunti-inĩ ya Kirinyaga, onjoria makiuga gũtirĩ mũtongoria ũngĩ ũrĩ wonanie gũtambũra mawĩra mao. Sekta Jua Kali ndĩrĩ yaririkanwo kuma rĩa twaruo wĩyathi, ona tũiguaga gũkĩario na tũrauga tũtikwenda mburoka gatagatĩ-inĩ tondũ nĩtũmburũkĩtwo kahinda karaihu na tũtirahotekeka no eke nĩ kaũndũ kega, no tondũ twĩ ciaca-inĩ tũtiũĩ mũbango ũrĩa wĩho, kana nĩ ũhoro wa ma, kana nĩ maheni tũrahenio, no nyende mũno ũndũ ũcio aria atĩ no twarahũre Jua Kali ũtuĩke wa gwĩkĩka. Gĩkundi kĩa onjoria ya kumathĩka moigĩte kaingĩ o nĩ kwandĩkwo mandĩkagwo nĩ andũ matathomeire kothi ici, na rĩu wona maheo marũa rũhonge rũu nĩ rũgũcangarara na rũkũrie bũrũri. No mburoka nĩyo yũkaga tondũ ĩna marũa, yathi yarĩhia ngiri ta igana ĩgoka kũhe ngiri 3 na nĩwe ũrutaga wĩra tondũ we ndoĩ wĩra ũrĩkũ. Rĩu araugire mũndũ arĩũkaga akarorwo wĩra-inĩ nĩ thukuru ta NITA, National Industrial Training Authority, nĩ rĩrĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga athiĩte na mbere na kambĩini ciake gĩcigo-inĩ kĩa Gĩcũa-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũramenyithio arĩ mwena wa Malindi na nĩ hĩndĩ araranĩria na aikari. Tũthiĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũthikĩrĩrie. Mko tayari? Hii ndio sisi tunataka kuleta sasa, ili manake walikuwa wanasema tunataka mzungu atoke tupigane na adui yetu watatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Miaka 58 tangu tupate uhuru mpaka leo, wale maadui sababu wamo, bado wamo. Ile sera tunaleta itawezesha sisi kumaliza yale maadui yote kama nchi zingine zimefanya. Ndio sababu tunasema ni chama chetu cha ODM, Azimio na Umoja italeta hiyo mabadiliko. Sawa? Tumesema tunataka kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapewa fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kuingia primary, ndio secondary, ndio tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa? Na kimaliza apate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Amnataka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Nataka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Ndio mkataa wheelbarrow yenu kwa mkono. Sawa? Sawa. Alafu kuna watu wengine tumeongea juu yao juzi, hao wote ambao wanaitwa Jua Kali. Hao watu tumesema manake hao watu wananyanyasa kila mara kwa mara. Mara kwa mara hawana masomo, hawana certificate. Mtu alikuwa yeye mwenyewe amefundishwa pale, mwingine ya kushona kwa cherehani, mwingine anapiga Jua Kali pale, anatengeneza vitu vifaa huku chini, mwingine amesoma mambo ya kufanya welding, mwingine ni mechanic, mwingine anazeeka paa ya nyumba na ile vigae, na mwingine ni saramala. Wanasema lakini jamaa hana certificate. Sasa kazi napewa wale mabwanyenye, ndio anapewa kandarasi, alafu yeye anakuja hapa, jamaa anapata 10% peke yake, ndio yeye anafanya kazi. Yeye ni mechanic. Tuko na sera ambayo inaitwa Recognition of Prior Learning, RPL. Sera hiyo RPL tutaleta hapa na tutatekeleza, ambayo itafanya hao watu ile ujuzi yao itatambulika na watapewa certificate. Kwa sababu yeye anajua hiyo kazi. Inaitwa RPL. Mnaelewa hiyo kitu? Na hiyo itasaidia hao watu wa Jua Kali wataweza kupewa kandarasi direct na matajiri, kuliko hiyo matajiri kupewa mparana kazi
wale mabanyenye ambao wanakuja kunyonya hao watu ambao wana ujuzi. Sawa sawa? Mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono? Alafu wale vijana wengine wanataka kuanzisha biashara, tutaweka hazina ya pesa pale ambao utaweza kukopesha na ulipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Mnaunga mkono? Ili waweze kuimarisha hali yao ya kimaisha, pate hiyo biashara yao ianze kunawiri, naleta faida, yaanza kulipa lakini bila riba. Hiyo vile vile ni mmoja panga tumeweka pale. Tusaidia wavuvi wetu wale ambao wanaenda baharini kwa mambo ya kwa vifaa, na vile vile tutahakikisha kwamba hawagandamizwi kila mara kwa mara na polisi. Sawa sawa? Wamama watapata msaada kwa biashara yao. Tumeelewana vizuri? Mambo ya ardhi, Mungao tayari amwambia nyinyi. Tunataka kuhakikisha kwamba ile mambo ya dhuluma ya kihistoria ya ardhi hapo pwani tunamaliza kabisa, na watu watapata zile hati ya miliki ya ardhi. Mimi mwenyewe nitakuja hata na Uhuru kabla hajatoka. Tumeelewana vizuri? Alafu sasa kuna wale wote ambao ni maskini, ambao hawana chochote, hai hawinde, sio kwa chaguo lao, lakini kwa sababu ya hali ya maisha pale wanaishi. Jamii hao ambao hawana mapato yoyote, sisi tutaleta kitu inaitwa Social Protection Program. Hii ni program ambayo inafanyika katika nchi nyingine kama Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, kule India, kule Egypt, kule Namibia. Tutaleta Social Protection Program hapa Kenya. Na hiyo jamii kila mwezi utapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Alafu kwa upande ya afya, manake ni ugonjwa sasa. Hapa Wakenya wengi wanahangaika, wanapata shida mingi sana wakiwa wako wagonjwa. Hakuna pesa ya kutibu mtu huyu. Mwingine amelazwa kwa hospitali, hakuna, ameshatibiwa lakini ameshikwa teke kwa hospitali ati sababu hakuna pesa ya kumtoa yeye. Mwingine amefariki huko, maiti imeshikwa teke katika mortuary ati mpaka shilingi milioni ngapi tolewe ndio maiti ifunguliwe. Sio? Sini aibu haya yote. Tutamaliza haya yote kwa kuleta sera ambayo inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba kila Mkenya, watoto, vijana, akina mama, wazee, wote wako ndani ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono hiyo? Wangapi wanaunga mkono? Nione hapo. Alafu kuna wale wamama ambao wana watoto lakini hawana mabwana, anaitwa single parent mothers. Nasikia hawa wako hapa vile vile. Mwingine bwana yake alifariki, amebaki na watoto, yeye ni mjane. Mwingine walioana lakini wakakosana na bwana yake, sasa yeye amebaki na watoto, talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, ninakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee kufanya kazi. Ukafanya kazi, mtoto akatokea, kijana akatoroka, amewacha yeye na watoto, sio? Maana wanapata shida mingi zaidi, sio? Hata watoto wao wanapata shida kwa upande elimu, sivyo? Hawa mama watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba.
Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ndio mnaunga mkono, yenu kwa mkono. Kwa hivyo sisi sera yetu ambayo tunaleta ni sera ya kusaidia Wakenya wote, na tunaleta kile ambayo inaitwa Economic Liberation of Kenya, yaani ukombozi wa tatu wa taifa letu. Mko tayari? Jana mko tayari? Mimi nataka nyinyi muwe tayari tarehe 9 mwezi wa 8. Sawa sawa? Nataka nyinyi vijana na kina mama muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi, sio? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Mnazo? Angapi wako nani yenu kwa mkono? Basi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify